Agatha cia mwanya Jabi wa Jao na Ken wa Kuraya mwena wa studio na ithui twambite hema citu guku mwena wa Bomas nigo gutigirira ati mwiroreri wa Inoro TV maundu maria marathi na mbere thiini wa Bomas of Kenya ni maramukira mwiroreri wa Inoro TV na kwoguo ibinda-ini riri no twende gukorwo tukimenya maundu maria marathi na mbere kuona ati commission ya ithurano na mibaka itiri irambiriria gutara maumirira ma kithurano gia giturwa gia president na kwoguo ni kuga ati gukinyira ibinda-ini riri form cia 34A no irathi na mbere na kuingira na kwoguo itikire irakinya igana kwa igana niguo maumirira mambie gutaro na ibinda-ini riri ndina mugeni wakwa ogwito Benjamin Gakuru ni muthathauri wa maundu ma uteti na no nyende ona no muthurimi wa kithurano kwoguo ibinda-ini riri no nyende akorwo agitutariria o gutubutiria maundu maria marathi na mbere na niki gitumite Kenya makorwo magieterera kana ona muingi ukorwo gieterera ginya ibinda-ini riri. Karibu sana bwana Gakuru. Thank you. Na no nyende ututariria atiriri gukinyira riu andu no marathi na mbere na gweterera maumirira andu no marathi na mbere na kwiyuria niki gitumire kithurano kyo ibinda rire ni uguo gitari kirambiriria kwaniriro ta tutarire mutaratara uria urathi na mbere ibinda-ini riri. Eke juge atiriri tiku ati IBC maikarite muno magigatangatha githurano kwina mitaratara iria ikuo. As you know, twina 290 constituency thiini wa bururi wa Kenya na form icio ciothe no nginya ikoro igikinya thiini wa Bomas of Kenya. No wambe umenye ati kwina andu twitaga presiding officer na kwina andu twitaga ROs kuma constituency level. So no nyende gutaririria muthikiriria uria angienda kumenya uria githurano ikorwo githi na mbere hindi iria station yarikia kuhingurwo na kura ciarikia kuhurwo then he mundu twitaga PO presiding officer wa that stream kana that polling station hena form yake hindi iria yarikia kuhingo kura ciarikia gutaro akorwo akiandika matokeo ma that polling station na niyo tureta form 34A. And then agacoka akoya from 34A akamitwara thiini wa constituency level kuria kwina returning officer uria tumwitana ni tware ingi RO nake RO akajumuisha kura icio ciothe cia thiini wa that county sikareho ciothe igataro ciarikia gutaro akandika thiini wa form 34B. Form 34B niyo iroka thiini wa ki niyo iroka thiini wa muci wa Bomas kyoguo. Sometimes they tukinyite aha kwina returning officers matari mararehe ki form 34B niyo twetereire no iria urona thiini wa mtandao ni irikitie gutaro na ikarikia gwikirwo thiini wa portal-ini ya IBC kana ngenda ya IBC ni cicio uraciona thiini wa media-ini twetereire returning officer kuma various counties makoro makirehe ki makoro makirehe form icio niguo thiini wa Bomas of Kenya tondu twina agent ma presidential candidate aria ni ana na makoro magithie form icio through wambe uririkane form ici ciina serious kana features kana security sina security kuma mugwanja kyoguo agent ma presidential candidate no nginya meke atia no nginya mone form iyo kana ni imwe ya iria ciekire atia ciahurirwo mbica igikirwo thiini wa IBC rurenda rwao ona kyoguo nikio urona maundu marathie kahora na tikuga ati marathie kahora wina maundu mangi ati marahappen ni gweterera kinyagia thuku ici mugwanja iria cie thiini wa katiba kana IBC act iria to IBC maheto makoro magikata makindikiria githurano in the event that form icio ciothe no ikoro ikinyite by the end of the today na agent ma presidential candidates acio ana makoro ni metikaniria na ni mona form icio na mathavu macio me sawa na features icio cie thiini wa form ini icio cie sawa so gutiri kindu kingi gikoretwo gitigarite otigano chairman wa IBC wikate utangatha no acindite ki no acindite githurano but still we have the time tondu thukumugwanja itirire kate itiri irathira borogamirio bau na mwena wako worio twina Njoki wa Mai uyu ni mundu ubigiriri thiini wa maundu ma wathani kana mwathanire
Joki no nyende ututaririe gukinyira bau tukinyite mutaratara wa kithurano ukinyite nginya ba kuma riria twambiriirie kuma o riria aikia makura mambiriirie gwikia kura nginya ibinda-ini riri akenya no mathiete na mbere na gweterera mumirira tukinyite ba gwiciria haria tukinyite thaa ici tuonete tutigairie andu riria ngurorete milioni 1.5 matari kura ciao citari tutari turona maumirira mao muno ma president no level ya MCA gwiciria andu othe ni mo MCA wao thaa ici ana uria provisional results MCA ona provisional icio ni iria cikinyanire MCA tuhotete gutara kura cia MPs andu aingi ni mo MP wao thaa ici tuhotete gutara kura cia county member of parliament women uria witagwo women representative tuhotete gutara kura cia governor andu aingi thaa ici gwiciria ni governor anini muno gwiciria ni tuwe governor aitu othe riu haria tutigaritie ni president na of course tuwe governor aitu othe tondu ni rarikana ni kurari na county tutanahota kurari na mathina ta Mombasa na Kakamega riu cio gwiciria githurano kirathi na mbere ni umuthi ugu hau niho tukinyite riu haria tutigairie na ni githurano gutaranirio kura cia president na wega uria turi thaa ici na nikiona ni twagirwo kuona progress mathina maria twari namo na in 2007 ni waririkana mathina ma tallying tondu RO returning officer akuaga fomu agoka kumirehe ndio yari case no thaa ici ni undu wa mawatho maria na magoti wakinya gutwira magoti maria twathire na tugicenjia president iyo nigetha riu nikio police station iratuma mundu wothe aratuma karatathi kau gasainwo moja kwa moja hidio kwa iyo na nikio thaa ici ona andu marauga it's very interesting mundu wothe nita tallying center ona no set up tallying center nyumba yako no undu ucio wokire ni undu wa maundu maria maumirira ma 2007 bare ria yokire ni yari ni undu wa tallying tondu thina gutiari na mathina andu magitara na makiruta magitara police station thina wari kuma police station kuma gukinya kuria KICC riu watho na riri nirio ritara mbere turatho handu ha guthi ati wa returning officer agakuwa mafomu agatwara KICC akamatumira hau na mundu wothe bururi aramenya na akamona riu hau niho turi na nitwagirirwo gukenera undu ucio tondu riu uici wa kura wa tallying ni watweherera bwana Gakuru no nyende tutaririe kithurano kia mwaka wa 2022 ni ngurani iriku kinayo ukiringithania na kithurano kia mwaka wa 2017 ona kia mwaka wa 2013 wape lirikane hedio ado kana ROs kana POs makuaga baroti ciothe igatwaro one center sikajia gutaro kuma ya MCA na ya MP na ndio twameta makajura na ya MP na ya president gutia kiri uhoro wa women rep so kura icio ciothe igataro matokeo macio magacoka makareho KICC na ndio turaririria hindi ya former kivuito ECK ni gwakorwo na mathina maingi muno tondu in the process of kuma thino wa thukuru haria kura icio ikuhuragiro cigatwarwo thini sente imwe hau niho mathanduku macenjanagirio kana niho gwatuika kura ni cikiri atia ni cieiro box iria uma nacio igacenjio kana kura icio ikongererwo kura ingi ugeka atia ugacindwo then kumanagia na hau
githurano ungirora githurano gya 2017 na 2013 na giki twina kio ni tofauti tondu thaici turanjiriria gutara kura cia o president hindi ino ingi turanjagiriria kura cia ma MCA tuthiete na iguru tukarigia na cia president kiugo ni kurakorago na anxiety 2022 umuthi u turatara twanjiriria kura cia o president tuikurukite na thi kiugo nikio ugwa madam ni agweta ati gutire mundu na andu aria anini matigarite matoe MCA wao na MP wao na governor wao na women rep then githurano giki gitire na issue ya system uria twaugaga ati ni ukuhingura server o mundu wothe riu ballot yarikia kuhinguro yarikia gutaro form 34A ikahoro bisa form 34B ikahoro bisa igatumo kyo gutire mundu ego challenge githurano giki auge atiriri turenda IBC mahingure ki mahingure server kyo server yaku ni thimu yaku server yaku ni gituo gyaku ati maundu macio turarikiria hau kyo na nikio turanjiririe na gutara na kura cia o president tunine that anxiety iria andu makoro menayo matikaje kuga atiriri kura ni kurugo irarugo kwina kundu kura iracenjio no gutire handu kura iracenjio tondu nikio twina agent wa presidential candidate agent wa MCA agent wa women rep agent wa MP all the way to the kinyagia governor ati form ici igethie kwi RO kana presiding officer ati agent yaku ara watura stire na aria wa matwarire training ukimathomithia the procedures and the regulations ya make sure ati kiria urasaini wa saini kuringana na ballot iria wikire atia utarire kiguo gutire hindi ungicoka ugi ati kura ciaku ni ciekire atia ni ciairo tondu agent waku ni urakete atia ni o marari trustee so that you can only ask your agent niki wagisainira form na guku ihana kiguo matokeo maria wahe we agent nie de candidate kyo am enough na matokeo mariku na matokeo macio then the challenge ire ngikoro iho ni tuonete kwi maundu makoreto happen and some of the cases in Ironia kundu ta Mwambatha kundu returning officer no crack akaheana ballot ida tuinya icio cionekire kuria coast and some other areas then andu tacio uguo ni kwaga uigiririki wa wira uria mekite atia magirire gukoro makiruta and the event form yo ni ahoro bisa na ni atomo thiini wa IBC ni hinya muno IBC o enye gucenjia form yo ona kiguo how dispute yo egikoro iho riu no uthire igoti-ini uchallenge that dispute ati akuga matokeo maya matumiro matiare maria mekite atia magirire tondu riu o matire na those powers kuringana within the law matire na those powers ya gucenjia those digits at all Joki reke njoke kwi weu na ona tugikagia ritho okuria itariro-ini ria kura cia giturwa gia president ona kuria kungi turonaga ni turona andu megwitwo agents kwina agent magiturwa gia president agent ma cia maitiganite tatutaririe wira wa agent ni uriku kana bata wao thiini wa kithurano ni uriku agent ni mundu wa bata muno kwanja kithurano giki na ni waigua tondu giki nikio githurano kia mbere oko ni kuri dituri twafatara agent na agent uramenya maundu meritariri kogo ni agent ku kafere ari mundu ria waroraga kura yaku ndirayo na hidio ni waririkana election iria ciari cia tene muno mbere wa 2007 na kuguo uguo twaigua andu ma kura ciahuragirwo gituro gia polling station na riu no nginya ngiakorirwo na agent waku arore ati kura yaku ndina box yaku ndina yuo kana ndina kiongererwo kana ndina alafu polling station agent ni omomaga polling station makauma hau agikorwo ni ward level magathi ukiria county level kana hidio maybe it was district level newe ahanaga ni gita watchman tondu no nginya athie akionaga kura ici tira yuo
no real agent nio mateithagi maroraga during the transportation period kana riria kurera uma from point A to B aba arora haria kana ndunayo kura mugitara tondu gutaro andu hau niho kura ciayagirwo ndi gucenjanirio kuma hau mwarekia gutara nigiatarwo wega kuma gutarwo nginyago kwaria muguthiĩ rĩu mũringanire na iria ingĩ so transportation rĩu agent ahanaga na kenera hanyũkithania na mathandũkũ na kinya kũu no nginya mume na mathandũkũ macio mũthiĩ kũ Nairobi kũrĩa rĩu maragitarĩrwo marĩ mothe na returning officer rĩu agent wĩra wake warĩ wa kũrora gaturwo mothe atĩ kura citirairwo no mwaka ũyũ na andu ABC na to ABC ne twagirwo ona rimwe go congratulate andu a civil society tuna ne matwarire ne ma guthita IBC maita maigi ni undu wa maundu macio turekaga ri ni hahari na gap tungicenjia na riu gap icio nicio ciracenjirio nikio riu agent ari wa bata muno tondu agent ona kinera hura riu handu ha uguo hanaga tari mundu wa gutwarithania na mathanduku agent waku no thimora fatara tondu riria kura ciatarwo akahura mbica o giturwa giothe akahura mbica na nginya agent wa president ari nginya kuria akahura mbica riu no igwo gutire na server ona I mean server ikiri kuoi no tirafatara server ti uria riu twa the first 2007 yari tallying uria no ari kana kura uria ciaumire kuma kura milioni imwe tutie kuria ciaumire no ona ni tondu my agent na ma RO returning officer ni hindi mokaga na no marauma na mero marauma gwata kuria kwari na kura ciacenjire maundu mothe dharakanithi tari na dharakanithi uria cio mundu agikama dharakanithi akinye KIC no na hau hena kiria na niho kura rucukaga andu makamaka na bara igiturika no riu thaicire ona president ona kwanyu ndio niko ndio hadu kirenyaga that in that small polling station yaramenya hari ari ndaheyo kura 10 then tondu agent araruta wira riu wa fata muno agent wa president agent kana agent wa kiama kiu ariho akahura mbica ciothe na ni maraheyo chance iyo ni undu wa IBC na IBC kahura kitagwa tia form 34A na B te hau kwa hau negatuma Nairobi riu ithuothe turi tali ithuothe turi na server na thimu ici na we are all tallying niguo na ni wega muno uguo ni kuonania ati ithuothe ibinda-ini riri IBC ni tubete mweke wa gutwika eroreri athurimi makithurano o undu ria tutari naguo tutangika no kwanira mumirira bwana gakuruta tutariria atiri ne twataririo wega wira wa agent wira wa muthurimi wa kithurano tawe ni uriku thini wa kithurano tagiki riu turariririo horo wa observers yes wira observers ri ni guthiururuka thini o polling station iria uheto urore wakorwo ni ta Nairobi tani ndirari Nairobi wira itu no guthiururuka tukirora kana polling station ni hingurirwo at the right time wakorwo ira hingurago 6 ni hingurirwo 6 kwina andu thini wa polling station icio clerks mekuo presiding officer mekuo kwina eni gahiha kwina andu maraheana mbeca na kuuja macio no maundu maria observers agreed gukoro akirora so observers on the other side ni maitho ma IPC ni maitho ma thirikari ni kuhota ku report handu hana hena kaundu karathi nona hena politician ni ona aigite ngari handu hana araheana mbeca arasuruta andu meki oria mathima kamuvutire something like that todo period ya campaign ni irekire atia ni irathirire riu taru kundu kumwe turathia akora it's a polling station
no ni urakora kwina poster cia candidates no so all those issues no nginya tugekate atuka report as observers riu ukandika report yaku uri uronire ugacoka riu ukahe IBC na ithuĩ twi observers wa political parties or political parties under PPOC, Political Parties Liaison Committee. We also have observers, European Union. We have observers, Megoko. We have IGAD, Megoko. We have AU, Megoko, civil society, na makanitha, ona observers. Rukiu kwina maundu maingi observers makoro makirora na transparency yake ya githurano uria kirathi na mbere. Oguo twatariria twaugatiriri this time IBC ni ratwikire open to everybody. Ati that where in a tallying center yaku tondu form you ratomo direct through to IBC portal and you are able to access the IBC portal. Kyoguo ona ndukuni kuria IBC kura ikinyite sigana tondu in the event that wahingura portal ni urona hena form iroka so all information wina cio ucio niguo wira wa observers na hindira observers akirikia kithurano kiarikia guthira ugicoka nao National Tallying Center ugayuka riu ugaicemania na other observers mugagishare the notes handu hana harahana gonda niguo akorwo muma one team like now as under political party PPOC niguo tukandika report itu as a one team. Okay. Jokine tugate kithurano kia mwaka uyu kirari kia mwanya na IBC negeretio uria wothe ingibota niguo gutigirira maundu mothe me maitho-ini ma muingi na ati uboro wothe ungienda kuwona no wone ndagika yothe no nyende kuria kuma kwi weu kuringana nawe kithurano giki ungirate IBC atia kana ungiuga marakinyanirie gikiro kigana atia thiini wa wagiriru wa kithurano na gutigirira ati maundu me maitho-ini ma muingi na kithurano giki kina transparency toria tugaga tikire turarekia kuona maumĩrĩra mothe nginya ma president no haria dingimirate thaici tukiuga kuringana na uria IBC ikoretwo na thina na to IBC oneria yariho ya kivuto twamĩtaga ECK guciria ritariri nirio ikurite fiu ni gukura tondu the institutions grow ni gukura cikuraga na guciria ni koretwo igithoma tondu wagirirwo guthoma ni mahitia maria wikite nigetha ritariri ringi ugeka even better gukira uria wari koguo ni tuge IBC ndikumuhe ndi mwarimu wa university thomithagia ndi mwarimu wa siasa uteti koguo ona ni kuri ona maundu tuthomaga about electioneering na uhoro wa maundu maya metagwo ya electioneering na voting koguo IBC na kiria andu aingi makoretwo bara nyingi cikoragwo ni undu wa what we call election violence ni tension iria cirehagwo niki the voting process na IBC kana iria yetagwo ECK ya 2007 bara iria twari nayo ona korwo ni kwari na reason nyingi yahanikire no IBC kana ECK ya hidio niyo yakire ni ya contribute na ya contribute ati ni undu wa maundu maya turauga tension andu matio tension iria ciari kuo tondu andu mamenyaga president after ona dio thiko cigana ndio ni ramenya ithuothe ni tuima president andu aria othe marugamite gitio ya president kura iria menacio koguo gutiri undu tungikorwo uria twahanaga ati twikarite uguo muthenya ucio ngitugikira tugikoma tugiukira tugikora mundu urari thutha riu niwe wambite riu IBC ni kurite muno kuma hau twari na one of the things electioneering ungienda guteithia reduce the tension na guciria maraikarire uguo marethuthuria to ni guteithio ningi ni andu ingi uguo ndirauga ni tuhe andu ta civil society matuye mamathikite ni undu wa mathina maria marehete marona haha riu no nginya tucenjie na ningi ni makoretwo makirora ona kura
maundu miena na miena no ni also no nyende kuga kura cia Kenya koguo ndingihe mark ona kodi mwarimu na ningirete kuheana mark ndikuheana reke twambe twerere kigeranio kiume giothe tumenye kana tuone uria guguthii na mbere no nituge haria tukinyite no maheo mark no they are above 70% eta gwate koigana mirongo mugwanja bareigana koigana hau ni none yo ni mark njega tu ni ndu wa transparency ati thaici mundu wothe ni aramenya kura haria ciri na iyo ni irateithia muno ku reduce tension tension yo ni irehaga violence na bara na niyo yarehire tension 2007 ona 2013 tubora turia twari ho tunini ni ndu wa tension nigetha mundu wothe agakorwo amenyete no ni gwendaga kugati election cia Kenya ni election iria ciri goro muno ta Afrika ngima na riria ndarorete mwisho election ni weki ino thaici bado tukionete kiria statistics mundu election yari $25 dola mirongo iri na itano can you imagine iyo ni muno ungeturania na election ta ya the UK kuria Ngeretha election nayo ku cost ya mundu guthurana na maundu mothe ni $5 ituna nona ni bururi uri na bururi kana UK kana Ngeretha ri ni bururi mutongu muno na ni mutongu makiria ma Kenya maita igana na mirongo ena tondu warora ona kiria exchange rate so you can imagine uria ithuĩ tutiria te bururi ndongu turi haria gatagati-inĩ handu thi ati elections citu nicio ciri na goro gukira meaning tuhuthagira mbeca citu on electioneering atwa kuhuthira mbeca citu tugithondeka mathibitari tugithondeka githomo tugithondeka ngirigaca koguo na ithuĩ ta raia Kenya ni tu contribute na twara tukoretwo na history ya kimskit no ginya tuge na kigeranio kire na goro muno tutire na wihoke koguo no ginya tucoke back to basics na ndirio kwiwe ujoki ni wikarite mabururi manja ni wikarite mabururi ma Ngeretha tatwiri atiriri mutugo wa wikia wa kura wa aikia akura mabururi ma nanja na witu guku bururi-ini ungiuga atia ukigeria kuringithania ubana atia na njira nguvi yes thank you nikiuria kiega niona ni jikite kura kuria London tondu ndathomagira kungi githoma na ningi ni marekaga mundu wa Commonwealth aikorwo umite mabũrũri ma Commonwealth na nironire andu a Commonwealth kuria magikati maki hanyuka riu mundu wothe uri Commonwealth no ni uheagwo kanya ga gwikia kura kuria Great Britain na riu nikio nie ni jikitie kura ku na ndagona gwikia kura nigetha nyonage ku ni atia maikaria kura one of the things kana undu mwe ndonire ni kura andu matikoragwo na interest na siasa uria guku siasa ni tagikuo do or die yes riu ku andu mathia na ona ndungimenya ni muthenya wa kura ndukaigwa ati muthenya ni twerwo ati ni holiday tondu ni turaikia kura na niki ucio ni undu mwe ni gucoka niki so riu kura andu of course no to get voter apathy no riu voter apathy ukaga tondu maisha maku matire dependent muno na wikia kura ati systems already iria ciagirwo gukorwo ho agikorwo ni mawira ma mbeu njithi marikuo agikorwo ni thibitari ni rutaga wira na ni free na ni riu weri kura mundu aikagia tondu riu uri na of course uri na interest muno ni kuri mundu urenda kuingira guku ni kuri voter apathy nene muno na ni wona riu Kenya ni ambirie kuingira tene miaka yari ho Kenya tuikagia ndukura 90% 80% thaici kura ikinyite 60% koguo turathi na ni rita ria mbere in Kenyan history
voter tukinyete 6 ati andũ arĩa marekia kura nĩ andũ 60% ku reduce koguo voter apathy nĩ yongererekete koguo voter apathy nĩ toire. That's one thing. Another thing kura andũ matihũthagĩra gadget cia niki andũ marĩ na wĩhokeku nĩ mathikĩtie atĩ ndaikia kura as ndĩkũiywo koguo to nginya tuhũthĩre equipment ni nĩgetha kura koguo kura citirĩ goro tondũ andũ matirĩ na andũ marĩ na wĩhokeku na gũtirĩ na mathĩna macio maingĩ. Ũndũ wa gatatũ kura kũu nayo ndĩiyagwo kura ningĩ kũu gũcira ndĩiyagwo tondũ nao matithuraga kwaria ũhoro wa Great Britain kana UK matithuraga president tondũ marĩ na system different system ito ni presidential system au makoragwo na system itagwo parliamentary system rĩu mathiaga o gũthura kanjũra wao na MP nao gũtirĩ matithuraga gĩtura gĩa president kana prime minister tondũ nĩ parliamentary system rĩu acio mathurwo ma MP magagĩthiĩ kũrĩa bunge magathura prime minister wao rĩu ngũciria hau naho nĩ reduce tension mũno tondũ andũ nĩ marathurwo MP wao nĩguo makarĩkania o torĩa tũkoretwo tũkiuga atĩ ũthure mũtongoria ũrĩa wĩna ũma atĩ nĩ egũka gũkũrutĩra mawĩra na nĩ ekũhingia mabata maku marĩa makũvutagia mũno we ta mũikari wa kũrĩa mũtongoria ũrĩa ũraikĩria kura. Gakuru njoke kwĩ weũ nĩ tũronire kĩthurano-inĩ gĩkĩ tore twanona ithurano cia nabau kabere gutirarĩ na mbara thĩinĩ wa ceceni cia wĩikia wa kura twanona ona mbara ĩkĩthĩrĩrĩkanio na mbere ya kura ciambĩtie gwĩkio thĩinĩ wa ceceni ya wĩikia wa kura ndiũĩ ũngiuga nĩ ndũ ĩracũngĩrĩirie kana wega ũyũ ũraretirwo nĩ ndũ nĩ aikia a kura makorirwo na kĩthomo kĩa mbere kana nĩ ũgitĩri ũrarĩ mũgacĩrithie mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũngiuga nĩ ndũ ĩratũmire gũkorwo na mũtaratara smooth mũtaratara wa thayũ nginya bau tukinyete atĩ rĩu ithaa-inĩ rĩrĩ kama na mavinda-inĩ maya nĩ kura iratarwo ekechugia atĩrĩrĩ civil societies and other organizations nĩ marekĩte a lot of civic education na nikĩo rona gũtarĩ na ngaheha and then andũ nĩ macokete aikia kura nĩ maranire gĩthurano gĩa 2017 ngaheha iria ciarĩ kuo kĩoguo makĩona o enyewe resources ciao nĩcio ireka atĩa nĩcio iraumia kĩoguo gwatuĩka love your neighbor as you love yourself so makona atĩrĩ hatirĩ bata ithuĩ tũhũrane nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa politician tondũ most of these kĩrĩa haro nyingĩ ciũkaga nĩ politician the incitement ya kuga atĩrĩrĩ mũndũ ng'ania-rĩ nĩ arehire andũ ake ũrĩa ngugaga atĩ kwĩna andũ a certain politician na another certain politician nĩ arehe andũ ake arahe andũ mbeca thiũka votere ng'ania so chaos ikanjĩrĩria hau na nĩ ũronire ta kesi ĩmwe ĩno yarĩ mwambata ĩno yarĩ ya former governor Mike Sonko after one of the crack anyitĩkana atĩ aheanĩte ballot ona governor Mike Sonko akĩbidi agĩthiĩ ballot-inĩ I mean polling station-inĩ ona rĩu maũndũ macio nĩmo mekaga atĩa makarehe ngaĩha politician akauga kura nĩ iraiywo na andũ mathiĩ harĩa makona na nĩ ũhoro wa manga kura nĩ iraiywo rĩu yanjĩrĩria kamwaki kanjĩrĩria kona ĩmwe gagathiĩ gaspreadete no rĩu andũ nĩ mekĩte atĩa andũ nĩ mohĩgĩte na nĩ maramenya atĩ hatirĩ bata ya kũhũrana nĩ ũndũ wa kura tondũ kura igũka na ithire na rũciũ twĩke atĩa na tũthiĩ na mbere na maica maitũ. Then the other thing kĩrĩa gĩtũmĩte also andũ menyihie nĩ ũkorwo atĩ covid nĩ yokire ĩkĩingĩra kĩoguo andũ aingĩ nao nĩ marahinyĩrĩrĩkĩte kĩoguo kũrakorwo na voter apathy ũguo my sister auga kĩoguo andũ aingĩ nao matineka atĩa matinaumĩra so ta hĩndĩ ĩyo tũrathiaga raini-inĩ kana polling station gwĩka ku-observe nĩ atĩa kũrathiĩ in fact niĩ ndĩrakinya handũ ngaigua ndĩngĩrĩra tondũ namba ĩrĩa nene ĩrarĩ raini-inĩ
ni 47 years and above. Youth gutirare youth aria also mangirehe ki mangirehe ngahi hathaini wa those polling station kiguo turari na andu machua enough mature andu marekaga atia maravota thiini wa ki thiini wa polling station icio irari ku na nikio iyo no njiremo nayo ya gwika atia ya kunyihia tension thiini wa ithurano iria sikoreto igikika thiini wa bururi-ini but mostly ekajuge haro nyingi ciumagira ni ukora ati politician they are inciting they are inciting the voters how niho haro ikoro ikiumira. Then the other thing ndingienda ku mention my sister atena evaporate atena kora guthathanwa uria githurano gikoretwo ki very expensive thiini wa bururi-ini wa Kenya. Number 1 ugwe kuga UK musara wa mundu wa UK ndungicompare na musara wa Kenya kyoguo thiini wa UK kana any other country na Europe country andu makorwo merutire kurutira andu wira ni passionate ati nie ndirenda gutuika politician ndeithie wira no ti musara tondu andu acio ukora mundu athiaga kinyagia na muithikiri wira mundu ucio aheto karumu no werugagira no wehuragira nguo nona no wekuaga nenda guthie another county ingi ati no athurire the cheapest means ya guthie that county no we kuma ha guthie Mwambatha tondu we MP urenda guthie na Kenya Airways first class yet that twina mugithi ungiriha magana matano ikoretwo kivere na ugakora ati andu aingi ni mekumira matiumite tondu ni marenda kurutira andu wira mumiraga ni undu wa misara iria marari